tena kahinda kararĩ ho nginya mbũri arwara ndangĩonaga nginya ona indo ta ng'ombe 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 nĩ ndũ itetagĩrwo ndagĩtarĩ ati mũthenya waku nĩ akũmenya okorwo nĩ Ngai nĩ aramenya ũrĩa akũmĩrenga akaiga nyamũ ĩno ndĩrona tarĩ Ngai he kĩnyamũ yethagĩrwo kĩhana kĩgwacĩ gĩgatũrwo ũguo nĩwona gũkũ ũguo yakumuthagwo ikahona yakumuthagwo ikahona harĩ mũrimũ ũngĩ wakwa kũnyua maĩ ndigana na ndũĩ I know how to treat them nyamũ ici kũimba nda atĩ ng'ombe nĩ imbĩte nda he kĩrĩa yaheagwo na nĩ ũkũheo nginya ndawa cia mũndũ vio serious na baba nyũ ũkona hau no thigara aranyua ũkamũria nĩwona ta igua wega mũthe rũciũ ĩno ĩgakorwo tũgĩkama wĩtĩkio ingĩmakaga kũigua atĩ mũrimũ wa coccidiosis atĩ thaa ici ũragaga ngũkũ ta kũbucia kwa ritho hingo ĩyo mwathiaga tu mũrabatara tu o mũrarĩ ũyũ wa ndogo wa riko ũke ũthigithithie ũcoke ũcungwo mwĩkĩre maĩ ũcoke wĩrwo we ũnyite ngũkũ ĩmwe kwa ĩmwe ũkĩmĩkundagia gaciko karĩa kanini wamĩkundia kau nĩ ũguo ũkamĩrekereria ĩngĩkĩrega kũhona ũrĩa kweragwo atĩ maumivu ya kizindi-rĩ ĩgathĩnjwo mũkarĩa ũndũ ũcio nĩguo wa magegania atĩ ngũkũ ndĩateagwo ngũkũ you see you've grown up knowing tũĩ ngũkũ ndĩrĩ mũrimũ ona rĩu ngwĩciria ndĩrĩ nĩirĩ cia rĩu nĩ iragĩire cia rĩu nĩ iragĩire ũkĩigua mũndũ uga atĩ akora ngũkũ ciake ithano ihana tarĩ ngũkũ irakua akauga irekwo ikue for what no nĩ tondũ wa rĩrĩ you see naguo tene-rĩ tũtirarĩithagia ngũkũ icio rĩu ici ciũkĩte ici cia gũthecwo ngũkũ nĩ ngũkũ yeremia rwĩgĩ na wa mũcoroge yakũra ĩrĩaga nginya nyoka ngũkũ ĩyo na nĩ ngũkũ nĩ gũkora nginya njogo nĩ njogo by the way njogo egeretie gũkinya nginya nyau na mwena mũkoragwo nayo kũu nginya njogo ihingũragĩrwo nja andũ ageni matigoke ĩrũaga you can imagine na yatuĩka nĩ yarwara-rĩ gũtiarĩ ũhoro ũcio mũnene nĩ aspirin thiũke na aspirin thiũke na malaria thiũke na aspro rĩu na nyamũ ĩgeka atĩa ĩkahona no ndionaga igĩkundio ndawa cia maĩ andũ marĩ ũgĩ